ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩtonga gwĩthĩ kwambĩrĩra kambeni ya gũteithũra andũ ethĩ arĩa merĩkĩtie mũtondoro wa gũcihũthĩra. Anyitanĩrĩte na andũ na ikundi itiganĩte na kwambĩrĩra mũbango wa kũngania mbeca cia gwaka ceceni ya kũvonokia na kũrũnga mĩtugo ya andũ ethĩ arĩa marĩ gĩterengere kĩa ũhũthĩri wa ndawa ici kĩrĩa kĩratanywo gwakwo itũra rĩrĩa Cianyi mbere ya rũgongo. Mĩciĩ nginyagia nĩ ĩraũra na koguo tukona wagĩrĩru gũkorwo twĩna ũndũ mũnini tũngĩvota gũcokanĩrĩria andũ kũvĩtũkĩra gũtuma rehabilitation center ĩrĩa tũngĩteithia kũreform andũ kana kũmacenjia arĩa mendawarĩ magacenjia na arĩa matendawarĩ nao makavewa empowerment nĩgetha matigatonye ndawa cia kũrebia. Kũringana na ataaramu a gĩthomo, ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũvutĩtie na gĩkĩro kĩnene rũvonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa arutwo aingĩ matigĩte mathomo. Kengi mwana arambia kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ wĩkaraga ta kwa kũrema mũciari rĩmwe na ũkona mũciari ta kwa ararigwania kate na mwana ũyũ ukona wanarĩti ĩrĩa maravirwo cukuru kana wanao mena interest na gĩthomo nĩ ĩrakorwa ĩthĩ mũno. Ciana nyingĩ nĩ ciorĩrĩte mandawa-rĩ na ta cukuru ĩndĩ ĩrĩa twagwata ciana thĩinĩ wa macukuru nĩ tuonaga ciana iria ciĩna ngũrani nĩ ũndũ mbere nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩikarĩre no kona mwana ũcio nĩ wagĩa ngũrani. Arutwo baingĩ barĩa bakwĩta cukuru batũmwo gũtest mantu jengi drugs ukethira ketho nĩ arutwo 50 batũmwo 30 bari test positive. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩria andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno gwĩtonya ndawa-rĩ nĩ mĩtangĩko ya meciria kumana na wagi wa mwĩvoko mũtũrĩre-rĩ gũkũ ateti magĩkũmwa nĩ gũtũmĩra andũ ethĩ ithenya rĩa kũmonia mwerekera wa kũmaũkĩrĩria mĩtũrĩre yao. Iyo nĩyo njĩra ĩrĩa nguvi mũno ateti matũmagĩra ya kuentice ayuthi gũkĩra kũvĩtũkĩra ndawa cia kũrebia na ngiuga ndawa cia kũrebia ndingĩrega kũgweta njovi kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩonekaga kĩrĩa gĩkoragwo kĩ ndawa ya kũrebia no atĩ mũndũ onaga ta kĩndũ gĩa kawaida gĩa gwĩkenia nakĩo. Na nĩguo kũrũa na ndawa ici kaimana, thirikari nĩ yorĩtwo yũke na mĩtaratara mĩkĩnyanĩru gũkũ aciari nao makĩũrwo manyitĩte mĩrĩ yao ũrerire wa ciana ciao. Thirikari well wishers tũgwatane nĩkenda tumba kũthiria mena ciĩjĩ twĩ amwe nuntu we are losing a generation. Kavinda karĩa ũrona mwana agĩtonya ndawa cia kũrebia kana akiũra ũrĩa tugaga mwana no ũraurire kana ũrambĩrĩria kũra nĩ tũtige kuona atĩ kũ mwana ũcio mũroge kana kũ mwana ũcio ararumirwo kĩrumi ka mwana ũcio no akorwo ena mathĩna mengĩ mũno ma kĩmũciĩ marĩa maramũthĩnia. Mũciari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo evaria vakuve mũno na mwana wake nĩkenda enderea mwana ona ena ngũrani akavata korwa akimenya ati kweri mwana wakwa nĩ wagĩa na kangũrani. Nĩ tũgĩe na very strong units cia guidance and counseling in these universities and colleges and even secondary schools kana makĩria moguo tũkenyitithania na ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩambĩrĩrua in the county ũkonie maũndũ ma kũrehabilitate ciana ino. Vandori Vainoro TV kuma kaunti ya Embu mbete kwa Peter Mungai.